president ndio tunalenga sana. Kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohori-inĩ mainoro thaa 3 nyitĩragĩra na Martin Munene ũthiki ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Randĩ cia Kiumia. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuo haria hothe ri karibu sana reke tuingire ndereti-inĩ itu ya keri ya muthenya uyu wa keri na iria turarora maundu megiĩ uhoro wa uteti guku bũrũri-inĩ ũrĩa ũregariũra nĩnjũĩ na mwĩrore wĩna ciũria nyingĩ mũno kwenda kũigua ũrĩa bũrũri ũhana kongera kũndũmĩra kĩũria namba itu SMS ũkũ thĩinĩ wa studio ni 22488 thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa Kĩgumo wa gũthurwo etagwo Kamau Mũnyoro nĩwe twĩnake ũkũ thĩinĩ wa studio tũkora maundu megiĩ uhoro wa Ebola quarantine center iratuĩka thirikari irenda yakwo kũrĩa mwena wa Nanyuki kũrĩa kwa Mbiraru tukoka turore horo wa finance bill menye bunge ndĩrĩ haraihu kũhĩtũki kana minister wa kĩgĩna ndĩrĩ haraihu gũthoma riboti ya mahũthĩro ma mbeca cia bũrũri cia mwaka ũkĩte wa kĩgĩna nĩyo twĩtaga budget na maũndũ mangĩ marĩa ũgĩkorwo ũkĩenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ndakwĩra no ndũmĩre kĩũria kana woni waku namba itu SMS 22488 na haria YouTube to hau live ni ukorwo ngirora ndũmĩrĩri yaku nigetha tugĩtwarane oro hamwe. Kamau Mũnyoro, good morning. Good morning Njoroge. Kuhana atia? Thengiũ mũno nĩ kwega mũno. Yes. Ithuĩ twĩ thayũ. Nĩguo. Ngacokia ngatho nĩ gũkĩnjĩte gũkũ. Nyambe ngeithie mwĩroreri wothe kuma handũ hothe. No mũno ngeithie andũ akwa kuma kũrĩa Kĩgumo. Na ndĩmere no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa matũheire. Na kuri na andu angi tu adoptete maretwo all Kalau. Kalau. Kalau na turari kuona Sunday ndathomire ku. Na undu magaithie muno tondu ni twari na kahinda kega ku. Ndathomire kanitha wetagwo ACK wa Mwireri na tukihunjirio wega muno. Kwi muhunjia mwega muno ku wetagwo Ithe wa Njeri. Na ngimere maitho mothe ma Mũgĩkũyũ na mũndũ wa Kĩrĩma haria maruma marorete Kalau. Nĩ tũkwaria cia Kalau baadaye no reke twambe iria ihuhĩtie ciande no nyambe kwamba twambĩrĩrie na uhoro wa ciana irakuire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Utumishi Academy kũigua woni waku wĩgiĩ uhoro wa mutino ũcio tondũ nĩ mutino ũrarĩ na kĩeha nĩ mutino wagagĩtie bũrũri mũno niĩ no ndũmĩrĩri ya macaka ingĩ mahe andũ arĩa othe makoretwo manyitĩtwo nĩ mutino ũcio na mũmbunge wa kũu wĩtagwo Martha Ndĩmwĩre pole sana na jamii yako na aciari arĩa othe matigĩtwo nĩ ciana nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ ndĩronaga video ĩngĩ CCTV ĩkĩonania nĩ ciana ciacinire na no karigwo mũno kĩrĩa kĩngĩtũma mwana ecirie gwĩka gĩko ta kĩu ũguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩbuate ĩtigĩrĩre nĩ yamenya gĩtũmi na tũgerie hihi kũmenya kĩrĩa kĩngĩtũma ciana ciecirie maũndũ ta macio na tondũ ti hingo ya mbere gũkorwo na mũtino ta ũcio twanauga rĩngĩ maũndũ marĩa marehetwo nĩ riboti kwĩ riboti nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo ũhoro wa macukuru ati ciana ũrĩa ciagĩrĩire gũkoma ũrĩa kwagĩrĩire kinya mĩrango gũkorwo ĩhingĩtwo ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo kwĩna mũndũ mũgima makomete na ciana tondũ niĩ ndirikanaga tũgĩthoma ithuĩ tũtiahingaga ndomu no hihi nĩ tondũ twatũraga ũguo ciatũraga I remember no rĩu tondũ nĩ gwagĩcenjirie hihi nĩ kwagĩrĩire andũ a Ministry of Education itigĩrĩre atĩ mawatho marĩa mothe mekĩrĩtwo ma kũgitĩra ciana nĩ marũmĩrĩrwo na inspections ciĩkagwo thukuru nĩgetha gũkamenyeka angĩkorwo ndũratwarana na ũrĩa kwagĩrĩire at least thirikari gakorwo ikimenya the unique case scenario shirone ati the fire started from within tinaja ti intruders marokire marakia mwaki kana accident ni kindu no iriwa na tariwa na ko ni kware ta smoke detectors iri by the time mwaki wa kana ndogo ni ngiatogete ciana ikamenya ala muikarira na makahota kwigitira na kura uguo riu mau ni mu maundu maria turauga uhoro wa fire extinguishers gutiri utoro wa smoke detectors gutiri mirango yagĩrĩire yothe gukoragwo etarĩ mĩhinge na kana kũhingwo na nja tarĩu ona mũrango ũmwe ndwahingũkaga na kinya watho ũcio wa gũkĩrora riboti ĩyo igĩte mirango yothe yagĩrĩire kũhingũka na nja nĩgetha ona kũngĩkorwo na andũ magĩikania mũrango nĩ gũtuĩka ũtuĩkaga ndorete na nja. Let me ask a question kwĩna mendekithĩtio maingĩ after especially thutha wa ha gũndũ gwĩtwo Darasha iria kũrakũria ciana cia tũhĩĩ thukuru-inĩ ũcio. Who is supposed to follow these things? No agiria kurumirira maundu maya. Ni Ministry of Education ya githomo. Okay. Na gutiri umenye gukoragwo na representatives wa ministry o tariwa na Kĩgumo ni kuri sub county director wa githomo. Na niyo thia ke inspector ga thukuru akamenya kuria thukuru itari njega, kuria kwagirire gucenjio na uria thukuru ihana tondu yo niyo twaraga report kwa ministry. Uguo uhoro uyu wothe
uragwira CS wa githomo na PS wa githomo no hena kindu kingi Njoroge getagwo disaster management ina ratwarirwo kwa interior tondu yaneirwo Murkomenio nake disaster preparedness iyo nayo ni department igagire uko gicokia ciuria cia kuga kiria kiratuma hihi ona kwagia mutino to cio ri maika respond ri maraikara kahinda kaigana ate he mundu roragia horo wa nginya placement ya CCTV ilikoneka. What about where oronire ati horo wa CCTV? Eyo CCTV dronire corridor-ini ni ndinona mahitia ma gukona CCTV corridor-ini tondu ni teithagia ona kungiko na intruder no ndikiagie guko kuria ciana irakoma no ni ta riu ha corridor na hanywe na CCTV kuri guku ni kuri uguo corridor ni yagire guko na CCTV ikionania uria kurathie na mbere na tigane ona tutingiramenyire hihi uria kurathire na mbere but it's very sad. It's a very sad ni mura demand nginya explanation muri ta bunge no nginya na ona undu uria wirakihani ciana icio na ciari yao tondu gutire mundu ungienda kuona muciari wina mwana waku ate wathire thukuru ukimutwara no ukimurihira ugicoka ukireherwo kiiba ni uhoro wake hamuno na wari ciana ciao nicio ira imonyititwo riu onacio ni ndu mena thina muingi muno na no maiguire tha tondu gutire muciari ungienda mwana wake akwakigera ngero te fair enough. Tugeterere uhoro cio gitikithe legal cost tondu ni gukioya legal cost nituthi uhoro waku kwina riendekithia ria thirikari kana rikoretwo kuo ati ni gwakwo quarantine center kuria kundu gwetwo Nanyuki Airbase kwa Biraru. Your opinion on it na where should we go? Ni uhoro wa kwigania na ni uhoro wa kumakania muno ati thirikari no icirie turehere Ebola yoro kuma riria bururi uyu twatwikire bururi ona gutari gwatwika bururi Kenya gutiri kwagia Ebola na turage thiago ikoragwo DRC andu a Uganda makagia no Kenya ndiri yakinya na Ngai atugitirite uguo atugitirite president yageciria ni wega thiagire Ebola mirehe bururi uyu kura igwa kwa Biraru gutiri andu makoragwo meikarite ati me isolation andu acio no maumiraga Nanyuki town kuu kuri andu marutaga wira kuu gwiciana na ithomaga tondu ni kuri thukuru andu acio no marencamania na andu angi na Ebola iyo ikurutwo kuu kwa Biraru yuke Nanyuki yuke Nairobi ithie kundu guothe na andu matigeciria ati ni andu akirima mena thina iki tondu tariu yagiuka Nairobi ri Ebola ni rikimenyanagia mundu we wi waku Ebola ni rimenyaga we kana we wa thirikari kana we mungethaniro ni undu wagirire gukumithio na njira nene muno na president atige kuhuthira bururi utari gwake atige gwika maundu tatari mundu ungimuria kiuria tondu riu areka maundu macio diga in fact na tiga twamenyirio ni Njoroge ni gatheti cia rura tutingiamenyire kwina agreement teo reke jurie agreement yokora tikati yekitwo tene gutiri mundu wamionete ni ndirete kiyekitwo tene aca tondu kone yakitwo tungi mangiaugite tene in fact ona nio mane thirikari ngirarugamire yu ya agreement ino ni iratuma turehe Ebola guku twekirwo yekirwo tondu ni uria thirikari ino yo ikuhenania na uria moi kwigita kotio maheanite watho ucio mangianirire tene muno nigetha macambithie thirikari yo ingi. Haya, what should we do? Twagire gwikatia mheshimiwa niguo mwananchi wa kawaida rori nyinyu atongori nyinyu abunge aria anchi marehoka umuthi ithuĩ twĩ bunge nĩ tũroria kĩũria na tũgũkomithia thirikari na tutigutiga guthie kuria ciuria no mundu uria wina responsibility ya kuga uhoro ucio nino ni mundu witagwo president na tondu igoti rirathire rirarugamia ningi marathie court of appeal ningi ndirero ni acokio riu tutiramenya wega haria cira ucio rugameire na president ena uigiririki wa kuga undu ucio ni wa kunina mu Kenya andu aya ni akuona no igwire makorubi uria wa US igire o matingitikiria Ebola yuke bururi-ini wa US Goria tiriri kayome special atia America ati mundu nginya nerabanwo guthie kuo no ithie maturehere aria arwaru mathondekerwo Kenya tariu gukwira tigona murimu ri ni tugukona thina muno nginya uhoro wigie utalii tondu ageni ni megutiga guka guku ni tugukona thina muno tuithue tugithie gucera kwene tondu riragwo umite kundu kwina Ebola uguo no ugirio kinya kuheo visa na guthie ni tugukona mathina maingi muno na ni mathina ma kwireherera ucio ni undu president yagirire gukumithio na njira nene muno. Another question tugeuria uhoro cio wa quarantine ukuratika ati no ituteithie aria marame support mariga ati no iteithie in case murimu ugiuka Kenya no ni turakorwo tugirite tiguo
gutire kindu ta kiu Yeah. iyo quarantine ni ya US na andu a US we ungirwara nduri kundu ndungeigirio kuu kwa mbiraru we ni ukwire gwaku tondu ni murimu ucio thiko ithatu ni wathii uguo ndiri undu iratuteithia ithui ona hanini ithui no murimu iraturehera na andu aria marathondekana kuu Njoroge umenye no mariumaga uguo ndakwira ciana ni iguthie thukuru aciari aria marutaga wira kuu aria mathambagia na aria marugaga me kuu mbiraru icio ni ikumira kuu taoni uguo murimu ucio no uriuma na nja ndungiuga murimu ti ta kindu ngioha ta mburi ati we utukurigireria haha na ndukuma aca okay ha ni tukeri uhoro wa ningi uhoro wa finance bill kimya giokite ngociria mweri cigana budget igathomori thoma mweri wa 6 na twaingira mweri wa 6 ito mweri wa 6 so it is either this week or next week no riu maraba finance committee mareka public participation mathie county ciothe gwiciria ndi marathie cigana tondu no mali mawire uthie county makiria ya nuthu so ciana kindu 24 magire uthie 24 counties kana o iria magwithie no maundu maria me hau ma finance bill ni maingi muno tajirani kiwonete contentious twabitorore kiria kiega kana twabitorore kiria kiuru ingiamba kurora kiria kiuru tondu nikio twakambere kiria kiuru tondu finance bill no thirikari ikimithondeka marenda kuoya kungania bilioni 120 20 billion yes iyo niyo intention na no igwa handu hothe igwa thirikari irenda kungania bia ni magoti irenda kuongerera undu uria utuhutitie muno especially ithui ni makaruta indo iria ithondekaga irio cia mahiu magaciruta zero rated to exempt rukwaja niweka wega muno twari na kiuria kiuna Kamau tatutigithukaniria atiriri kindu kingirwo ni zero rated na kindu kingikirwo ni tax exempt utigani weha na why murigo coka kwi mwananchi zero rated ni kuga ndurihagio VAT that means zero rated ugu ako kindu kiumaga ngiri ndukuriha VAT exempt kiuga ni ngiri wongerere 16% no nawe ungithie wendie ni kuga ndungicoka uge ni ndarihite VAT na haria urutithania na VAT iria wendia tondu riu what happens biashara-ini ri gutariria kahora ona riu turenda kumenya nige mwirori to ya karamu nige thonyite haha nige riu no ndenda gugathoma nige ngitaura ngathiti ri ngandastandaga kindu kero ni tax exempt na kindu kero ni zero rated hai ni tuge atiriri niki wajira ni murimi riu tuhuthire murimi tugithukuri ni murimi kiria kirahutia murimi ri andu aria maguraga mathondeka irio cia ng'ombe ri input indo iria maguraga nigetha nituge kindu tariri soybean yes very good magathie makagura ciringi ngiri tene maraguraga zero rated uguo maraguraga ciringi ngiri soybean ya tuika exempt which means riu ukigura uri guraga 1000 times 1.16 ukagura ngiri na 160 ngiri na 160 ugithie kwendia 160 ugithie kwendia irio ria cimu yendagia ciringi 2500 ndurendia na VAT no wanyita uguo rendia 2500 o ria rendagia mbere no wona no ongererwo ciringi 160 kogo faita yako ngekara ri ciringi 500 ri ndatunyo 160 oh now I get riu nake mundu to ni biashara ahuraga ri ongagirira ciringi 160 haha riu arendagia irio ciringi ngiri na 600 ma 50 handu ha 1500 tondu ko ni atikiritio kuongerera VAT haha ri angirongerera 1500 akagura akona VAT igoka 1740 nona VAT enogerera haha ri athie kuriha igoti ria VAT gwika iare oigaga atiriri ndarihite VAT na haria uguo ngurutithania no ndironire ndendia irio ciakwa na iria ndarihite ndihe difference ha tajira ru na ngirio tajira na ngirie mo nigetha nyite riu ndakwira atiriri aciumo ragura kindu ngiri nongererwo ngakegora ngiri gakendia 1500 ukona 500 ni wongererwo VAT hau riu uragura 1160 o hiria gatuka tax exempt ri nikwa ni VAT ndongererwo eni no exempt ino ndikoragwo ya hau rarihira ikoragwo yaku gwitia VAT iyo na KRA nicokagirio kana ni thio ciongerere riu ungikaigwa kindu giothe ni yatuika tax exempt ni kuga KRA yakwira we urariha igoti ino ndungiuka gutwira ni urarihite VAT na hau wibange na kuongerera thogora wa kindu uguo na nikionaga makigeria kuga ria moigaga uhoro wa mugate last time we moigaga meherie zero rated dio tuike exempt no kio kwari na bara no riu tutete indo ici ciothe zero rated gathi exempt irio thimu
kwina watho wa irio dawa pharmaceuticals electronics shukari transport ya dore makuaga shukari igwa na shukari na ki tene matirarehaga VAT riu ni marireha koguo shukari ni ukugia goro boda motorcycles she part of that list ne list inene muno indo cia solar mahiga battery cia solar indo icio ciothe ikarutwo zero rated to exempt no thacu ndirathi kuhuthika nginya uhitukio nginya mohitukie na nikio mareka public participation nikio ndirera andu aria marathi gutwara mateta na maundu maria moka kumuria andu a finance ni moire uko mukimenya mundu akwa thomete na akamenya indo iria irongererwo nigetha we akwa ndurenda irio cia mahiu ta especially ithu andu aitu umenye gwitu ithu turi ita na interest na mahiu onani ndina interest gutire mundu utegutuika affect already irio itiragurikana uria ciina goro ona raw materials ciina goro muno riu watuika ni ciongererwo ithu no ithu tukumia mararuta excise ya tax ya thimu from 10% to 25%. Ndaiguire badi akigeria gutariria haha na ndarahotaga kwira andu wega tondu angiroigire atiriri aroigire ni magoti maya maranyitithania mothe marihaga igoti bandu marihaga igoti rimwe no kiuria ni ri aigura thimu ciringi 10,000 riu thimu eriumaga atia iyo no wa maundu maingi ndigira gitatara kiuga atiriri by the mwana nchenda kumenya atiriri igutwarana na what am I getting ndani kyo ndakuria atiriri ago ni ngoni ago ajira kogo ajira hindi ngaigwa kindo ni tax exempt na ndinda ndumanyite wega muno waigwa kindo ni tax exempt ni kuga atiriri mundu ri arakiendia kana orendia kindo kiu no nginya ongere thogora wake hindi arendia na bandia raiga ati indo ikikugia goro riu kuu ni kuhenania njoroge okay tondu riri aiko already ni mugite finance bill ndo murenda kuya ciringi bilioni 120 uroiga indo itigo cikuma ku mbeca ici ni indo iriku ciagio cost tax exempt na iriku ciagio cost zero rated kuringana nawe wita muhafutara undu yo na mutaramu wake gina indo ciothe cihutanagia na murimi indo ciothe cihutainie na kindu ta dawa pharmaceuticals indo ciothe irahutia mwananchi wa kawaida nicio cikoragwo tondu thirikari yagireire guthairira mundu uria munini no gutingituika indo ici ciothe irahutia mwananchi nicio muroya mugacokia tariu kindu ta boda nicio ndaka itu mekuragia nacio boda igite goro gwiciria riu rigukinya hici 200,000 kana matatu riu ndio atuika ngari wera andu aria maraguraga boda atia riu ri mwathie mwongerera indo ici cia dawa ri ithu turathie tondu shane yakiregire kuruta wira no turagurira andu aitu dawa ri ithu to mbeca mwatuongerera kai thirikari ino iragitwendera atia ha riu ri tareke juri kiuria kingi andu maro in fact ona njoroge he example ingi tariu guo njeru finance bill roiga citigae gukorwo cikiongererwo igoti tondu tene cirari na tax ya 16% magacitwara exempt ni uguo ni kuga atia ni mbeca marongerera tondu ona guo ci list-ini guo njeru citige gutuika igoti tondu riu ungikorwo ni urihaga igoti ndakwira uthia ukoigania ndihite igoti ria milioni 1 na nie ndirendirie na ndiroya VAT ya milioni na 200,000 ukarutithania ukera KRA nguriha 200,000 no riu haha weru ati ino ni eherio ni exempt ndungithie kwira KRA utu mari kwiraga we urendirie 1.2 million VAT rehe to have VAT ya 1.2 kana yothe riu nawe wakimera atiriri no nani no gwicaria 1.2 regithio ukiongerera 1.2 handu hangi nigetha ukione mbeca icio ni ndanyita riu koguo hindi ria kindu giatuika tax exempt tigu ati ni tax yeherio ni kuongererwo yongererwo no ni gukua niwe ugukua ni muguri yani ni the consumer niwe ugukua tondu trader ndagitikira kuya murigo uyo igirire anga matho make gina ri nitukuridi guthomithio wega nigetha tu understand matho make gina tutiri tu understand matho make gina hindi kindu kero ni zero rated kire kero ni tax exempt keke gige ni VAT inclusive ni vatable hema ita matatu zero rated iyo niyo ikoragwo njega muno tondu ni kuga niyo igo advocate kindu gothe kirahutia mwananchi directly zero rated okay exempt ni kindu kiuru muno tondu murigo ucio wothe wa VAT igagirirwo mukuri the final consumer niyo rihaga igoti riu okay vatable ni kuga trader ni ahotaga kurutithania magoti maria we arihete akigura indo ici na maria onete akiendia akariho tiganu arihaga difference atiriu ni uguo ndakwira ati ngigura tariu keguge uguraga ngari ndiragurite ngari yo milioni 1 na hau ni ndarihite 160
tondu ukigura no nginya ngiarihire ndirathie ndiramedia milioni 2 ndirarihwo VAT ya 320 tondu ni 16% uthia ukarutithania 320 160 ukariha 160 no ugirwo ngari ino ni exempt hari uramigura ni kuga wendia no ndendie na VAT igotire riothe ni ukariha ngari ha 320 andu ha 160 yes nao runeka reke kwire mweshimwe ko kindu wekaiga ni tondu ndageragia nginya ndigite guceria mutaramu wa kigina tondu turera go indo ni tax exempt tugeciria tirire with our own common layman language is it journalist by the communication ire rega tax exempt it ko ni kweherio that's what was in the mind no ni kwehererio thirikari nigetha tige gucokeria andu kuga ati ni urarutithania ukariha mbeca nini gutire mwendia wa kindu angitikira guthie hathara gutire angitikira faita ikondo na faita ya 400 njikare na 200 ndungitikira kugukira gwika ni kuongerera thogora wakwa nigetha coke kira ndirathukumaga yes haya kuratika atiriri mundu gwitwo mweshimiwa andu ingine maraturia ni turorio ciria cigie horo wa riri umuthiri endino maoni marorio ri no agire ukorwa agitunyitirira ithuĩ tuta Kenya no agire ukorwa agituteithia maoni tondu tano na need understandaga zero rated na tax exempt ona ingithi kurio maoni nguruta atia have you been educated first to understand ugo atwira ati tax exempt vatable na newege VAT responsibility ya committee yo igithie kwaria na kuria maoni tondu ndanakorwo kuo ri mwambaga mugathie mukera andu magoti maria turarehe ni maya andu aria moi guthoma tari no ngiro andu aria matwaraga submissions experts tari andu ta ISPAC LSK ona ndionete mo bishop wa ACK ko archbishop Sapit makoragwo marorete magoti mau na magacaria experts makamatariria no committee yagirire guka maikara thi haria marathie gwitia mawoni na gwika public participation makamba magatariria mawatho maria turoka gucenjia ikoragwo close by close ati close ino ri turacenjia tari we ndakwira ri ni close 36 ino yaku kuga for example thimu ni iroima from 10 to 25% go the same no menye turacenjerio kinya ceramic tiles sinks basins ciothe irarutwo from turariha igoti ria 5% kana ciringi 50 per kg ndo irariho 5% of the accessible amount which means indo ici ciothe no iguthi ikugia goro oguo o clause mundu ni aire uko akimenya tondu finance bill cenjagio na clauses of clause ino ri irauga atia iracenjia atia mwataririo uguo wothe ri na inyuĩ mukoiga undu wa mbere atiriri tutirenda kuongererwo magoti ma tairu tutirenda kuongererwo magoti ma nguo tutirenda kuongererwo magoti ma irio cia mahiũ tutirenda kuongererwo magoti ma dawa pharmaceuticals mwamero guo ri wega wa bunge na tondu ni recorded maoni mau mothe moyagwo ni kindu gitagwo Hansard magaikara makimenyaga public marauga atia nigetha committee ingithii ikare the yandike report contrary no tuhote kuona maundu mau mothe mwacio wa munyoro anjiratiriri kwi hindi mukenya agitikira kuongererwo igoti especially now ona corona ririko riu ri ndukithirikari ra ciria ithuĩ ni turenda kuongererwo magoti so how do thirikari no move on then ikaraga handu ingiuga ni bubble ni handu iguru muno handu andu mutarahota gutwarana tondu riu ndirona thirikari irarora andu handu kare iguru igatura twi guku thi ikarigwo turoiga ni turagika niki ono mbeca menacio no mbeca mararia State House meda mbeca makoiga tuongerere bilioni 7 makongererwo cia gwaka kana cia gwika maundu maria mangi angi marathiururuka na mbeca riu riari karona ndia kwira mbeca iria cie kuu ni nyingi na mbeca cia kuheana tu uguo thirikari ukimira kwina thina matingĩigua na matingĩ understand na matingĩ nyita ũrĩa ũrauga tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna o matiri rĩu ona makiuga nĩ marenda kuongerera magoti marenda kuongerera mũrigo mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na nikĩo niĩ ndĩroria andũ aitũ metĩkĩre kinya andũ anini kuoya kura na ngwaragia na mũndũ na hanja ndamwĩra andũ anini makuoya kura mũndũ ũyũ agĩikara mĩaka 10 ũmenye akoe na mĩaka 20 akehera wĩna 30 bũrũri ũyũ ũgacoka harĩ ĩngĩ 10 nĩ yathira mĩaka 40 nĩ ũkahota kwĩyũkĩrĩria haya kĩũria kĩega mũno ihoro wa M-Pesa naguo atia tondu he kĩũria kĩrĩa ũtĩtio kĩgie ihoro wa M-Pesa na andũ nĩ ndĩronire gĩkĩarĩrio nginya kũrĩa mitandao-inĩ hena clause ĩrahutia M-Pesa
no akorirwo nĩ marahutia excise tax nayo ndimĩonete tondũ niĩ nĩ thiĩte through the entire document no ikorirwo hithĩtwo handũ itanamĩona koguo ũhoro wa M-Pesa ti ũhoro wa ma. Haya, you have explained well to Wanjiko in simple terms of tax means of zero rating and exempt. Thanks Muhesh. Oni mundu gitwa Helen kurito Kenyona. Reke ngwira tutiranyitaga niona ni mwenyewe na I have to admit dio tondu ni ndiri mwana wa accounting tutiranyitaga turera gwatiriri ati na in fact rigo minister akoretwa akiuga ati twaiga kindo ni exempt ri ati thogoro cio dogo pass on kuri Wanjiko. Ndakwira ungikenda ona mutikanende ona angikondo ndurahota kunyita uria ndiratariria. Waigwa thirikari yakwira kindu ni yatuika exempt. Ukamenya hau na hau ni wongererwo mbeca kindu kiu. Kwa kama maiga zero rated kana kama maiga ni vatable. Kama maiga ni vatable. Ukamenya igoti riri ni arirutithania na riri aringi. No ri atuika exempt ni igoti wongererwo. Haya, Gakuru kuma kundu gwitagwo Karuma Juja famara njire atiriri turire muheshimu wa excise duty ni kuga atia. Excise duty ni igoti riri riongagirwo tax indo iria tuguraga. Tariu ta airtime, transactions cia fegi. Ni indo nyingi muno ciekiragwo excise duty na gakoragwo gekagoti kanini muno na nikionaga tariu kugituka ni kuongererwo extra riu no ugituma M-Pesa element ya excise duty ukiruta mbeca fegi ni hari element ya excise duty no igoti ria kungania bia. Haya, hekire dona kige kioru presumptive tax nayo niki presumptive tax ni gwiciririria ni ukwa igoti rihana uguo na nigwe ikoragwo ri igoti riuru muno tondu maciumaga tariu ni kurari na proposal no yode yakinyira finance bill naigwete andu makira uhoro wa nguo cia mitumba ni gwatuikaga ati ni uririhaga tondu andu ni mareciririria ni ukona mbeca cigana ona ukariha igoti rigana o. How should it weta mutaramu wake gena tondu we mheshimiwa na mutaramu wake gena ri tondu thirikari ni yagire gukorwo ikiheta gwika mathafu maya kaiga atiriri andu no mote kwina mbeca na no tuhote gubanga na mbeca iria mangiona yagire gwika atia nigetha mwananchi ndakaumie na yone bia ni kureka andu marute biashara ukarihia igoti kuringana na mbeca iria thukumite kwiragwo Njoroge tariu ta njira ko witagwo ukiandikwo wira ha kiambiriria mweri ukerwo ambe urihe igoti ni uga mushara goko tai na igoti gitikuherithio gitikuka nayo mushara ukarutwo igoti riria gire kurutwo kanengero kiria gigiaku nake arutia biashara mendaga ni mureke nyendie thukume kiria nguthukuma ndathukuma mundu hi igoti ni ndihe igoti riu hai hakire ke ngidona gikiurio kia riri ati kuracukite kwina watho-ini ucio wa kigina ri ati kundu thirikari ingiheo mahinya wiho uyu wa ti thirikari ni KRA heo mahinya KRA marenda atiriri ungithie tariu makurehere makwire ni Njoroge no waire kuriha milioni 2 cia igoti umeresha mundu athia gwi tribunal karega warega ri marenda matuikage ati no mahinge account ciaku no magutahe ona ungithia appeal ucio ni undu wa mbere undu wa keri marenda ati Njoroge no mathie marore wi ng'ombe cigana maroiga ni uhoro wa third party no marore account ciaku no mamenye transaction ya mbeca cigana na M-Pesa makahuthira maundu mangi magakwira Njoroge igoti riri urari hatirigani na nitwaregete how are you going to mogo to protect atia mutambuke we must bunge no nginyerege tondu gutingituika KRA no magie hinya wauka ukurora tariu ri ithui tukoragwo twi andu a siasa maundu maingi taruo no gituma mbeca cia sema obolezi mbeca cia uhuthiraga M-Pesa na tikuga ati ni mbeca wina cio no gungithie gutuike mundu ria ndiratumire ni ero ni anyita ciringi 5,000 ni agirire kuriha igoti Taudo mira mami ngiri we ni utumire ndamrokia ko kuria ngemo mene ndamrokia ndimenda kuhe ngiri imwe ugure sukari ruke yare no kinyire ni arakiwa ni uranyita M-Pesa tariu ni agiko huthiraga mundu mwe gutumira mbeca ci itura tariu tahuthire mugo wa binda ni kuria gikoeri ni ndatumira mbeca ri Thimo yake yonwo ati ni ndimutumire 5,000 umuthi kimia kiria kingi 5 mweri akerwo ni athukumite 20 akerwo ari he igoti tondu ena income ya 20 no nginya turege ciro woka bunge na tutingitikiria KRA nao meyathi ati ona no makuhingire account matambite kumenya igoti riria muthiete ciro karegana nao na makauga ati no nginya marikabe mbeca ciao mucirage
mbeca ciaku menacio kwaje uhoro cio wakugaga ati twathi tribunal status quo karimin ni ngakoro ni mwananchi ni ndiraumia neno ni thirikari constitutionally wagirire gukwa atiriri ciro thiragira Supreme Court uguo ngithio no thitangwo muthi njoroge uthie igoti-ini ria High Court uigwe ndo naiganira uthia Court of Appeal no hindi matigire ko mahingite iyo ko mahingite account ciakwa ndwagirire kana go freeze no riu marenda gutuikage ati ni wathi igoti-ini kana tribunal ya tax tribunal ni waregana no ria marauga no makoigaca take ngorie tondu we mutaramu wake gena ri wa mbere thirikari e operate na mbeca cia kuongania kuri andu how best can andu acio agencies cia thirikari cingĩhota kuongania igoti na itikahinyĩrĩrie mũndũ tondu igoti no nginya tukirihe KRA magweta mathabu tondu andu aria monganaga igoti aria marihaga igoti ni anini muno bururi uyu muno nio maremagwo ni ku expert tax base marenda kuhinyĩrĩria uria urariha no uria urariha ni tukuhiha nguo kahiho kiumagira mo ya guturuka na riu KRA maremwo ni gwika uguo matigo kuhinyĩrĩria mundu uria urariha igoti haya Trake ngorie of course those who do not want KRA given power are the rich MPs who cannot allow it tucio mundu raiga uguo haya nike ngwire ucio ni mundu ni mundu tondu ithuĩ turi a mushara uguo ni gutire handu ingihota kuhitha igoti mundu uria wi biashara-ini niwe mundu uria ukuhinyĩrĩrĩka muno tondu riria ko we wendagia nguo assuming ugiraga nguo wendagia mutumba uthereta mutumba uguraga nguo cia 200 ni werwo igoti aca ni tuthiaga gwi kindu gitagwo committee of the whole na niyo ni second reading mugathi close by close ni kinyete hau aca ndiriroka bunge riria nikio ndirakwira meja make mawoni marambite kuya mawoni guku Nairobi riu marathie counties marikia counties ria ndiona tahi mekuruta wira ucio kiumia giki most likely no koni magako marikitie next week mandike report mamirehe bunge mamirehe ni tugathie kindu gitagwo second reading the first lay ore ukale document on the table in parliament first reading yoka second reading ni gututhia close by close ugikona amendment urenda gwika ukoragwo metwarite ka approve nigetha ucenjie close andu magitikania na amendment iyo ikahituka kana ikagwa na committee magithie mandike report riu ithuĩ tuthiaga ku vote on the report not on the proposal so turenda mandika complete report iyo tumione tuone mandika report ihana atia indo ici ciothe kana ni metikirite cikorwo haha ka kuri imwe meheretie magiko matacieheretie riu hau niho twikaga kindu gitagwo koguo riu yoka second reading ri ni tukamurora muno tukamumurika muno muri abunge tu tumumurike muno tondu ta haha uria KRA ingira thimu-ini ya mundu ri tondu tariu ri it is common knowledge atiriri mbeca imwe iri tuteithanagia ri ni torio ngingurira cai ujire tiri njoroge nyua cai kana thi ngurire mami cai kana thi ngurire iyo ti income that I don't think that should be counted as an income shiro yo na wari ku last time kwa na proposal na tugithi tukiuga atiriri kuri andu ingi muno matrans tariu ri assume ni muri kiama mwi gurufu ni turi actually ona ni turi ni muri o muico ari tutumagira he mundu muri tutumagira mundu uria mutumagira mwatumira turecera wanyu ri KRA gogeka mwira ihi we ni wina income ya 30 na ni thitu tutarandikana turi andu thate eko declare atia riu dynamics citu nicio KRA irageria kuona ta mataikaraga Kenya makamenya uria ithuĩ tuikaranaga koguo kau goka ni mugakaririria wega biu no nginya tondu ngũrio ni mundu gwitwo Charles Sabasaba hari handu he gwitwo Sabasaba aranjira atiriri ngithiria my MP koguo ni kigumo Sabasaba ikigumo mwena mwe we marago ngithiria my MP no kwa hasafi ni jetagwo riri kadani uthana kahuho hari akwina kahuho PCA ni aracira wega biu no wa KRA apana but with the current parliament riu nyui be able to protect Kenyans really ni muroneka ta akenya no atamena mwihoko na nyuti no mute kumagitira to ithuĩ nĩ tũgeragia harĩa tũkũhota na twageria tondu turi anini ri nikio ningiuria andu ona magithie githurano giki kingi itikirai guthura mundu ungihota kumutetera na guteta ti kuga ati ni kuregeraganaga na thirikari guteta ni kuga maundu maria murageria gwikari ti mega no kari ukaiguika thina uria twina guo munene muno ni gukorwa ati riu uhoro uyu no giuka bunge aria me thirikari ona wangithie magerie ni kuga ni tuhitukie tondu hi mundu akiraga ni aguthie kuria uraganire na ni niki no ithuire tugire o uria gugathie ni ndona kindu gitari kiega ni nguga kiuti kiega na kinya uyu no yoka second reading ugu ndakwira marehe maundu maya personally ni ngathie gwika amendments no iregirwo ni bunge tondu maundu maya ndirenda kuona report yuri na riwaji kwa akore very keen wali kana 2024 ne manegeni muno ni undu wa bunge uria hindi andu ingi mahitukirie finance bill
no yona ikihituka ni yacenjetio maundu maingi muno no ino turenda kuona kana ni gwitikira gucenjio na ngumenyithie Njoroge hingo riria Uhuru arari kweta president finance bill ona gutire diukandi waiguite kindu gitagwo finance bill tondu twathuria mioka guthondeka mawatho maria either kwina conflict uyu watho ni urahingicana no uyu ungi mbeca ukona irakorektwo bilioni 20 bilioni 15 matiari na ambition ici cia bilioni 100. Let me ask you a question. Kiki ni kiuria gukuria tana ni mukenya uroria na ndiroria rudita mukenya tutingiamba kuigana na kiria twina kio tombe tuhuthire kio tutekomba kuongerera kindu kingi extra tondu ajina ni marenda 120 billion. Yes. Ndio na kiria twina kio tutirahuthira wega na nikio hi turagicaria mbeca ingi tondu iria twina cio ri turahuthira ate tariu State House kumiongerera ciringi bilioni 7 no miongagereire tinywe riu ri ndoi propose kiuma treasury kwake kwiria ni rona Njoroge ithu reke ngwire andu aria to mungetha ni rona tutingikinya 50 tondu ni andu a Wiper tumone mwarimu Njago ni anjira atiriri Mr Munyoro na nwa mumenyai no mwire ona agicarie gite kia hau gaicajirwo atiga ni araritaire na timukuru no ate Njago ni ikarite mutindeke no ahotende to niguo aranjira atiriri you understand the parliamentary language na brave in politics ado gini marakwira ni that bravery ni rakenererwo na ngiro ni rokaiga kindu kingi ndona ruke guthomera ndumiririe he undu NSSF uhutite tondu gathiti omuthe ni gutwirite atiriri ati gotiri rathanire tucokerio ciringi 100 mari meri twarengagwo handu haici rongereirwo ndionete kwaria ma iyo igathiti ni ukumirora next time ria ndigwita ni turi miaria no yo ndikire finance bill ni haya ugigacoka kanjira atiriri ni Dr Paul Kifisha ranjira atiriri ni twagire gucenjia our entire tax structure for predictability. In fact ucio ni mundu Professor Paul Kifisha kejire professor yes ne kawega muno igotire scrap metal ni marongerero igotire 1.5%. Rundu cuma ikugia goro cia steel igotire uri last mwaka muthiru ni reheretio uri ungi ni riongereirwo which means mundu wothe udilaga na scrap metal ndangihota kwika prediction ya mwaka mugima na ni tuigite igotiri agirire gukorwo predictable minimum mwacenje igotiri kanina miaka 3 nigetha mundu agakorwo akihota kwibanga tari wonaga mundu no wirwo tari indo cia gwaka mikawa ni ciehererio igoti nyangwiciria ndana kugwetera ciehererio igotiri indo cia gwaka mikawa ya tourism ri githe ndwathie gwaka mukawa ndungiaka mukawa na mwaka umwe next time igotiri gacokio riu gakirigwo atiriri mundu uri urakaga predictete nguhuthira bilioni 1 no riu ni ndongererwo ngiri milioni 200 ona na koni runi woete ndungihota gwaka ona kuri thirikari yo ritarora nituge he nyamo ndonire gwa tendering yetagwo RFQ itiguo nituge wehe RFQ ya miaka 3 kindu ukigura ukiheana your projection kindu kirima ciringi 10 an item ukinya mieri 3 ri kirima 15 ikinya so predictability no nikoragwo njega kwi economy very good in fact kuria wona mafurui maria mathia na mbere muno ni kindu gitagwo tax predictability ucio ni professor igwa kiugo uguo ni ati ni uramenya igoti ona ugithie fegi kwero period like 5 years 3 years yes ona ugithie ona ko ni roni wagirwo gathio kamera atiriri ni ndina ma mbeca iria ngubatara ni ici na tugukorwo tuhuthirite mbeca ici na wishu ati thirikari ndiguke kuongerera igoti ati next year ugacoka ku kwi fegi ukageria kumathaitha makuhe mbeca ingi haya hekire kiki kirorio uhoro wa migunda kuratika ati kundu gituka migunda yothe tuike leasehold handu ha freehold ne he maundu marerwa andu na nikio ukirio muthe uyu finance bill ni kiru thake finance bill ri ehutagia magoti matano ehutagia VAT na VAT no watutariria nehutagia pay ni ra turengagwo ithu turengagwo mucarai pay as you earn yes nehutagia kindu gitagwo excise tax no atwire no ri ni indo iria ni akire githe wagura thirikari ndio na wajira ni kanyamo kanini muno kau haya nehutagia kindu gitagwo tax procedures act ni uria magoti marutaga wira na ni amendments nigoririkana karitwa kau kage but ni ya magoti tu guti watho wa migunda ungigerio finance bill watho wa mugunda no umire na ku ureherwo through the committee ya lands ugere kwi majority arehe bunge no finance bill ihutagia magoti peke yake haya iriri county no skorona bylaws ya irahutia leasehold na freehold county no mathondeka mau no mawatho mangithondeka no menyo na county ni ire finance bill to no mathondeka budget no mawatho mau ndigwiciria kwi watho wa mugunda ungigerio finance bill
haya ndero ngori atiriri ni turacokia ngatho nigutuhe bursary cia college na university na no wakena muno ni mundu to Benedict Karegara atiri no wakena muno nigututhomithia uhoro cio wa tax tondu one of the things on mabudo matua mamwe tukoro tugitua ri mambo tutiratua from a point of information turamatua ni uria kurerwo kuria social media no nie ndireganaga na social media muno ona ko rimwe ni misleadaga andu no wega nayo thirikari igetikira atiriri ni marega guthomithia andu deliberately nigetha mamahenie taru ngithiururuka uria ni andu igana moyo magoti maya mongereirwo ni andu anini muno na Dionete ni CS wa Treasury mundu gwitwo badi akiaria matondu arathia kaheni andu ndarikindu arongerera no we in his mind ni arenda kuya bilioni igana ria 20 uguo na inyuĩ ni mogire ta media uko mugita andu acio haha mugeta PS mukamoria mwatho uyu uri urahutia andu atia mugeta waziri agoka akamutariria na andu aria angi othe involved na finance taru no ria weka wathothomithia ginya ni ndathomera hona ndinathoma ndika twathoma turi andu aingi ginya mwalimu geterwe kuria na nyuki ati uhoro wa kindu gerwo ni tax exempt ri tutigeci ati kweherio kehererio igoti igoti ria transfer yo no mwananchi uri okagura ri no akongerwo thogora ucio uguo tu that's the simple language the simplest language haya gekino wacokia giki kia migunda gumitua listener kino wacokia haya ruke twambe tuthi gwaku tondu tungiaga guthi gwaku ni tugukorwo tuhititie ndeka ithano cia gwaku twandike turarikia mbeca cia bursary cia kuria kahumbure ni ciumite gutire mbeca itare nyumu na mundu agiko ndonete mbeca actually bursary ni turarutire kinya university na colleges na no jurie mundu agiko na thina wa kuona ate hi mwana wake ndaheirwo kana heritwo ari hingicanu oke wabici kigumo tondu ithuĩ tutithutũkanagia twaheo bursary na nĩ njĩrĩ andũ akĩgumo nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ moĩ rĩu tũheanaga bursary na waragania na tukahe ciana tutegũthutũkania mwana haya kiuria kingi mheshimiwa Munyorota twĩre atirĩrĩ barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kagurumo rĩ igekĩrwo ramire ũyũ nĩ mũirũrĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kamuciĩ Kamuciĩ ndĩkoĩ mũno bara ya Kagurumo rĩ ndi bara igire ni ndahetwo mbeca na ndigatiga kuga tondu ni twakihetwo ni mundu withagwo ndindire arichia wa budget bara ya Kagurumo guthie PCA na bara ya Ndonga twari tucikire rami na ona ngithie system ine ni kuona bara icio ni twacithondekete tukauga ni igukwia na nikio ndiroiga ni ona thirikari ino ya gututhondekera tondu ndina mati gututhondekera thirikari iyo ngiroka bara yo no ikagia rami uguo uria twekire tondu ni twamithondekire na maram ona ya Ndonga ni twathondekire na maram ithuĩ tuguthie na mbere na guthondeka bara icio kinya rĩrĩa tugakona thirikari ingĩ tuigue twikirira rami tondu ni bara ihũthĩragwo ni andu aingĩ na bara ĩno nĩragia andu tondu rĩreke gucokeria na tigo gutinia Jambo Njoroge uliza Muhesh hiyo barabara ya kutoka Muthithi hadi Kagurumo stage bona walisahau ni vumbi na matope tu kwa jara twarikire Mombatha gwĩcia ni wakwa nyo ekorwo no mwĩre ni twamĩkĩrire maram bara ĩrĩa ndĩramenya ĩna thina ndoima haha ndĩrathiĩ harĩa Kaharati ndĩrathiĩ kuonana na contractor ũrĩa ũratũthondekera bara ya kuma Kaharati gũthiĩ Njiri tondu bara ĩkoretwo na marima maingĩ mũno twamĩcarĩirie mbeca no thĩna ũrarĩ mbura no rĩu tondu mbura nĩ ĩkĩte nĩ tũracemania hau na andũ akera na contractor nĩgetha ambĩrĩrie gũtũthingira marima mau tondu nĩ njũĩ kĩũria kĩu no ũkũrio haya he kũndũ arona ngondũ kũndũ nĩ ngũtwarwo nĩ Charles wa Sabasaba kumbe kũndũ gwĩtagwo Kairĩtu igona ndĩrorio ndũkariganwo nĩ barabara ya kũndũ gwĩtagwo Gatiainĩ na Kairĩtu na gwetiro Kairĩtu nĩ by the way ndimenya gwetiro Kairĩtu actually ona thukuru yo nĩ yacenjirie rĩtwa rĩu wĩtagwo Abadea tondu riu tumwana twagithomera cukuru wĩtagwo Kairĩtu na menya rĩu nĩthiaga gũthomagĩra Kairĩtu no nĩ itũra rĩtagwo Kairĩtu nĩ me mũtitũ manyitanĩte na mũtitũ waima Gatiainĩ na bara ĩyo ndĩrarĩ hau ndĩrarĩ mathiko na hau na ndĩraona bara ĩyo ti njega na ndamerire tukiona mbeca ingĩ mwaka ũyũ nĩ bara tũgũthondeka he bara ingĩ tũgũthondeka hau Gatiainĩ thiĩte handũ hetagwo Ngeca ĩyo nĩ bara tũbangĩire nĩ njũĩ andũ akĩrĩtũ harĩa Ikũmbĩ nĩ njũĩ nĩ makoretwo na mateta mũno na weyo rĩu tũretereirio bureki nĩgetha tũthondeke bara icio he bara ingĩ njũru mũno ĩkoragwo itũra rĩa Mbunge harĩa Mũthithi handũ hetagwo Mbunge kuma yo guthie Mbunge hetagwo Mbunge na nĩ njũĩ ũguo bara iria ciĩna mathĩna ndĩraciona twĩna bara ya Gĩthima njũru mũno parĩ pati ya Rami na andũ akaimeni nĩ njũĩ nĩ marĩrĩte mũno no ndĩna mabara icio nĩ tũgũthondeka ciothe tondu nĩ cia maram no ningĩenda kwĩra andũ aitũ maũndũ marĩa ithuĩ twerirwo nĩ thirikari nĩ maingĩ na nĩ moĩ ta rĩu ndaiguaga magĩthiũrũrũka rĩrĩa president yokĩte kũhingũra thoko kũrĩa Kangarĩ ndaiguaga he mũndũ oigaga atĩ bara ĩyo ya Kaharati nĩ ĩgwĩkĩrwo rami na ndathikĩrĩria gũtirĩ ũndũ ta ũcio wagwetirwo tondu niĩ ndĩrakĩenda twĩkĩre marima tũthondeke marima bara ĩyo ĩtuĩke njega nake ũrĩa ũngĩhota gũtũrehera rami atũrehere rami haya he kĩrĩa kĩngĩ nderwo ngũrie
Tajira atiriri hindira kwerwa atiriri na ino ni mukenya urenda kumenya hindira gwa kwerwa atiriri inflation ithiete to 6.5% ugo ni kugatia na inflation ile ithimagwo na kina wambia gairike kuma kwe mundu gwitwa Makombe Pilot kumbe ko ni handu kumbe Makombe gwitwa Kaharati okay no amenya Makombe Pilot no inflation ni kuga atiriri o mwaka maundu ni magiaga normally ni kuko rate ya ile uko about 5%. Ni kuga atiriri maisha ni mathiaga iguru o mwaka na kigina gya kindu 5%. Na nikiona ciringi ici 10 wa iria wahuthiraga last year ciringi 10 omothe iguraga kindu kinina nini. Na nikio income yaku yagire uko nayo ona mushara ni wagire uko ukiongererwo nikio ndu wa kindu gitagwo inflation annually kana semi annually makageria cover that. No uria maisha mathiaga tondu gutire hingo tungigiturwo handu hamwe ati uria twathia town na ciringi 20 guturwo thia na 20 kwa inflation kindu mundu tangeta go control ni muturire. Okay. Haya udero handu kaimio tariti horo wa barabara no ya riri ya kuma haria Kandani Githembe Gakuyu Githembe tondu ihuire marima iyo farari ni twamithondekete no iyo yari fara iria cietagwo Lucille ni uririkanaga riria thirikari yathondeka Lucille karakara gaceke na riu ona guthondeka marima wathondeka uthia mwathondeka marima mau ningi gathuka ringi uguo fara iyo mwisho wa uhoro no ithondekirwo ikirwo rami njeru na ikirwo rami nomo tika kau Lucille tondu ko mundu ucio ngimwira fara ino ingi ya Gakarati niyo fara iyo ndiri marima tondu yathondekirwo fara ya rami njega iyo ya hau no thina wa uko ati twekereirwo ka Lucille na kaugona marima mau ni maigi kone kabire go save na no ti long lasting wega ni atia what do you think is the solution ona thirikari ni yatigire guthondeka Lucille tondu ni onire no itangi wa besha wega ni muiga ko ni murekera rami kaba mwikire rami kilomita 3 besha ciathirira hau mugoka mugekera ingi 3 no mugekera kindu gigutura tondu Lucille mwekira mwaka uyu ungi mugashikona thina utoria murai naguo. That was quite an educative session. Turie mheshimiwa kanena mubango wa riri wa ku make bursary application online. Ni tuko make in fact tari wadore me university na colleges. Agithie page yakwa ni kuona link ya kurora ritwa riake online. Na turenda kuma mwaka tuguthie tugerie gwika maundu mau mothe no ni nyendaga tondu andu aingi gwitu nao matire online na iriu muciari ni hekuthirika ni nyendaga tugathie tugaikara thi na mundu agatigirira ni amenya ati we ni yuria bursary yake na ni twamuhe namba ati agithie hingisha ni okaga gatwira ni ndayuritie na ngiheo namba igana ria 50 ithio tugacoka system ine tugakora namba iyo no riu andu aya ethi andu a university na colleges acio ni andu me survey tech survey na nikio ndirenda mundu agathie akarora no ngimoria ni megukwira marathi link ni mundu a click that link agathie akarora ritwa riake na akona ni mbeca cigana na haya tuhe timelines tukureke turarike tuhe timelines ya riri first reading na second reading na budget ri urantarire nigetha tugaikara hau tumwiroreire riu finance bill yoka ndaikaraga ni thiku ithatu ni cira wa thiku ithatu yukireke first reading second reading to the committee of the whole kiria tukahitukia ugikihitukio muthenya ucio ungi so ni marore muno kuma kiumia kiria kingi riria guka kurehwo bunge riria mariona KK arugama mbia guthoma indo haria mamenye ni arehe finance bill tondu KK ni chairman wa committee ya finance ni chairman kimani wa mubunge wa Moro ona ningumucaria hanigetha tumurie ciuria nyingi ni turani we need the questions answered na concern sheet wajira hede guka ndimurie kindu kihana niki kiragia muno mukenya niki kiramugia muno guo wajira guire turekira guo njeru pharmaceuticals dawa na indo cia thibitari icio na indo cia thibitari irio cia mahiu uhoro wa boda na uhoro wa solar mahiga maya ma solar na solar systems ni akuhe uhoro wa uhucio wa KRA wa guthii gukugeria kwiyandita na ku fara moke ma mihudire ko ni guthitanga ma mihudire guthitanga na maundu mau mangi. Thank you muno ndenda uhe parting shot mathaa makwa ni mathira. Thank you muno ningi nda gucokia ngatho Njoroge na njire andu akigu muithio no tuguthie na mbere na kuruta wira na ndimere tondu ni manje hokeire wira ucio nie ngumarutira wira ucio kinya riria tugathie githurano kiu kingi na mangiona ni njigairire na ni njiganite no ngumarutira wira kinya kahinda kangi ni gutikira njikara ngegwitaga njitaga Njoroge. Thank you muno tumana ni ndeta muno ni ngedaga muno bethe tuikara itari ungigoka. Thank you muno mundu gwitwa Kamau wa Munyoro ni mubunge wa guthurwo kuria mwena wa Kigumo na ni twagithoma na andu ngire makena muno. Thank you muno.